Thengio nĩ tondũ wa mũthenya mwerũ tene twawona ũyũ watũhe mũrĩithi mwega. Thengio nĩ tondũ wa kiumia kĩerũ watũkinyĩrĩria Kristo. Ona thengio nĩ tondũ wa gũtũkinyia haha baba tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria mweri ũyũ ithe witũ wa ĩna. Twakũũrire na gĩtĩo Mwathani wĩtĩkĩre gũtũũra na ithuĩ. Na nginya haha tũkinyĩte nĩ tũkuonete rĩtwa rĩaku ithe witũ Ngai nĩrĩo twambararia. Twenengere na moko-inĩ maku na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũũra na ritho rĩa tha. Mũndũ na mĩrigo yake, mũndũ na mabatara make Mwathani tũkorwo harĩwe na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwaũra nĩ tondũ icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku Mwathani. Ũrotũma twagĩrĩrwo nĩ mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ ithuĩ gũkũ twĩ studio na tũrĩthane wĩra na Mwathani hamwe na mũrori witũ mũrĩithi mwega ũrĩa warahũkĩte ũrĩa ũreharĩrĩria ũrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yake nĩ twahoya ũrathime wĩra wa moko maitũ na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe thĩinĩ wa Kristo twatũgetha Ngai thayũ thathia Ngai thayũ thathia Ngai thayũ. Well, thank you na karibu sana. Goko oguo ngũkwĩrĩte tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Ĩtĩkĩra na gĩtĩo gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ nĩ tondũ ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana ti gũgĩtua cira na nĩ ngwĩraga rĩu ningĩ kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Koguo ona ũngĩkira na ũndũ ũrĩ mwega ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka wa gũteithia. Ona ũngĩkira na kĩhoto gĩaku no kĩmenyaga haha wĩna kĩhoto mayanga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩgũteithia nĩ tondũ mayo ĩ ngoro-inĩ yaku ndĩngĩhota gũgũteithia ũtekũmĩaria. Njĩtagwo Maina Kiuma mũcera wa mbarĩ ya Mutahi Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kumũro kũrĩa kaunti ya Itaang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na gĩtĩo ĩtĩkĩra gũkĩnjarĩria thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kiuma tugaga ya mũndũ mũgĩthiagĩrwo gũtuka na nĩkĩo no nyende mũno makĩria tũkorwo tũgĩtirithanio twĩ nawe. Tondũ ũiguaga ta kũrĩa mũciĩ twathiathia ũkaigua mũga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩikaragia noke mũndũ ũrĩa ũthiĩ na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ nginya mendete mũno na nĩkĩo nĩmendaga kwĩikaria mũno nĩgetha matigagũtambatambĩrie korugarĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkũgĩa karĩciria kerũ mwenake nĩ arona ta ũgũteithĩka mũno aca niĩ ingĩenda tũrĩmanĩre tũteithanie. Mũrĩmi ũmwe ndaiyũragia ikũmbĩ ingĩenda tũrĩmanĩre tũiyũrie ikũmbĩ tũige mũthithũ nĩ tondũ kĩmwe gĩtikĩrĩ kĩoraga nda. Ona wiki ĩno no ti yothe nĩ ndukũ igĩrĩ ũguo mũthenya na rũciũ tũgũkorwo tũkĩrĩ na tondũ kairĩtu kang'ethe ndĩratanya nĩ gakorwo gecekereirie by Wednesday na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania nĩ gakoretwo live. Niĩ ngĩkĩrwo atĩrĩ atĩ wakahĩti wa kairĩtu ndĩringianĩra Wanyarĩrĩ nĩkĩo wona niĩ njũkaga haha ndĩkĩrĩ o nyiki ngakiuga hatikĩrĩ ũndũ tanganjo tondũ no nginya tũgĩtirithanie nawe no nginya tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũikarĩte no nginya tũnyitĩrĩre. Nĩ tondũ ngwĩraga mĩciĩ ũragwo rĩrĩa ngũcĩ igĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ ũguo nĩkĩo njugaga na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtirithanie nawe nĩ tondũ rĩu ona ũngĩkĩndiga rĩu akairĩtu nĩkarathira live rĩu andũ makoma gũikara atĩa. Koguo reke twĩtĩkĩre na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩgĩtirithania. Sasa mambo iko shwari kabisa. Na reke ndĩmwĩre andũ aya social media niĩ he maũndũ nyonaga gũkũ social media ngekunya ona ngauga rĩmwe rĩ ona tondũ tũingagĩrĩra maũndũ mene mũno atĩrĩrĩ tũtigandige kwaria mũno no reke ngwĩre ciothe itirĩ ndokeirwo ũndũ na reke ngwĩre no niĩ ndikwenda kwaria tondũ kairĩtu kang'ethe gũka nĩ tũrĩaria ndeto nyingĩ makĩria no reke twendane reke tũtiranĩrĩre reke tũnyitanĩre nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩenjaga igoti. Ona Kĩnyũthi ũrĩa expert ũrĩa ugaga mũndũ athiaga gĩkarĩa gĩtĩ akarĩha ngiri anga cigana ona kereke ngwĩre no arĩbatara mũmwenji no arĩikara thĩ Kĩnyũthi-inĩ o kĩngĩ ona arĩ mwega atĩa ona akiugaga ũcio ũngĩ ndoĩ kwenja no arĩikara gĩtĩ-inĩ enjo nĩ tondũ ndangĩhota kwĩenja igoti. Ũguo nĩ kuga atĩa kwa gũtirĩ kĩmenyi ũmwe tũire na nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũmenyaga akarĩkia. Heaga karumu andũ arĩa angĩ give room to other people. Maheo kanya ga gwĩciria by the way tiga gwĩciria gete opinion yaku no yo peke yake gũtirĩ atĩ ũndũ ũngĩ we warĩtie nĩ ta ndithi gũtirĩ by the way hiyo mawazo yako wacha give that other person an opportunity. Mũnengererie kanya nĩgetha nake yarie mũnengererie kanya nĩgetha aheane mawoni make nĩ tondũ no ũkorwo ũguo rũiga nĩ mwagĩrĩru no tiguo uma the best.
mweria itaga nyoko haha niguo nikio ngwire guo tuka ha tukera atiriri terege twaranirie tumenye atiriri we oreciria taru turutukirie maundu megie bururi nikio igwa tuiga o mundu ari na cia yake na mundu na kihoto giake mwene kana kiumbe uguo nikio tuheanaga tukahingura nenda citu nigetha twaranirie nigetha tumenye reciria riaku tiga riria maina kihumo ari nario riaku rihana atia maundu maku ri ureciria mari gukorwo makinya varu ni thirikari na njira hana atia tugakiurania ciuria na nikio igwa ona most of the time tungihota tudaga kureha andu mwena wa thirikari na mundu turi mwena wa thirikari nigetha we ukanengera na meciria maku na kio ungi akauga we uguo tiguo kuri kuvatie gukorwo kuri o andu makonganira uge na meciria na nigetha tuhote gugitovora wero uyu reke nyambe kunengereria mbeca thendi ona uko ti gukunengereria ni gukwirira ati tukiinikiriria itha ni haha ndina kiondo kina mbeca na ni uria ndikaga no gugutuga urabatara guthi thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number ni *283# *283# katakata ka ciringi 79 ngiri imwe na ni box ithathatũ ndĩrenda ũcagũre box ĩmwe tu na nĩgetha ũkorwo ina kanya ga kwĩhotanĩra mbeca ingĩkinya 500 ni *283# katakata ka ciringi 79 ngiri imwe ũrabatara gũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca thendi mbeca cingĩkinya 500. Okay, ndĩrenda gũtambũra andũ erĩ atatũ arĩa me mĩtambo-inĩ tondũ ngwĩraga gũtirĩ ũndũ njĩkĩraga hinya na ũndũ ũtũmaga njigue ndĩ fiti na ndĩ mũciĩ na njiganĩire ta kũmenya atĩ ndikĩrĩ nyiki na kũmenya atĩ ndarahũka na ndoka haha ndiũkaga kwĩyarĩria ĩni nĩ aya marahũkĩte Munyĩrĩ of the wire Munyĩrĩ wa wire kũrĩa mwena wa Thĩka. Good morning Maina, weekend ya kwiraha na gatia. Thank you Munyĩrĩ wa wire, weekend ya kwirari njegera ari horeru mihango no yathirathirire mihango hakukwa na mihango mingi mihango ndio muga shughuli hakukwa na shughuli mingi, kwa hivyo mimi nilitulia tuli kama maji ya mtungi ndaria githwari ukira twandikaga thini wa insa ati gafra being full na tukauga tasikia tayari ya githungu. Okay, tuthie thini wa Facebook Facebook mundu wetu wa Maria wa Mai Mahiũ from Mai Mahiũ Slaughter Tuned. Thank you very much Hector. Good morning to hamwe kuma kiamwagi kia Murigaturi Jarahurira my mom Jane Muthoni wa Majaria wa Wokavi na murori magukumia ebu igia TikTok live mayau ga ikone gwifagite nige ikone ngira ndiko ria TikTok riu ndio baruga no TikTok baira kihumo digital avana zeka nani no ni harora hakuru wawe riu ndiko ria wa TikTok. Thank you very Hector. Charity Jerry Maua Tune Maua Town well represented. Thank you very much John T the Susie boy John T is aruga kole kino 87 mitambo ine muno makiria Charity Jerry Maua well represented. Thank you okworege Susan Kuria uriga tujiweke advice ati mundu akeigira mataro make mundu wetu ati who is wewe kuja wewe ni nani mwingine Idwa koina waka masharia we kule mwana wa Bahati Nairobi the game makeria Peter Waboi geithire mutumia wakwa Anne Gaki kule magomano ma mukuria Kandara na ndithiria noni happy birthday Canon says. Okay, Peter Waboi kinyambirie kwa muno nyago ka Wednesday tukamwitiria mai Peter Waboi gaithiria mutumia Anne Gaki we ndakuona ndakumugwithiria ndakugeithia munyira ngukuonete ndakugeithio ringi Steven Muria niguo witagwo kijana msafi na kuona gatho Shamonya thengio muno makiria Hector nimekuona pale wacha mimi hali thini wa Facebook andu wengi muno makiria ni marahukite ngakena muno makiria ateke humo umeongea Kiswahili sanifu na misamiati yote ndakwira ndaruta ciothe thito guthio gacomora haria no tocomora meru coco nio marindaga meru muno he andu marindaga wathi gucera ukana ingira na thiini agoka na marigo kimwaho kiigana uguo manga yuiguaga giki ngomba gugitandika soka igwa pale ni mtaratara ndokulira uguo fogothari. Okay, Njoroge Kaimenyi mechanic thank you muno makiria kwa Nyakahura roiga Rickra the morning to hamwe wa duhu Nyakahura yego kangema kwa wa Muroti thank you muno makiria John Captain urajira we korokore matsunisia Nakons thank you muno makiria umesema Nakons Sako KDK
93 tuned. Asante, twashukuru sana. Kuna mwingine nimeona ameingia hapa Gikonyo mbere hektari ugenda mundu gukwaria githuri kiega ni Gikonyo wa thoko ya Kayole mitambo-ini aroiga raturire kure mona Kayole airetu aria anini nio mageithagia atimia aria akuru wa kiama itu na atumia acio uroiga kwa atimia acio na utuga atumia acio no hatina thina atimia acio we ndio wiga atimia airetu aria anini nio mageithagia atimia aria akuru wa kiama itu na atimia acio magacokia wa kia iyo na young men mageithagia athuri aria akuru wa kiawa na warume arika rimwe mageithanagia gafu icio ni okay icio ni imwe cia ngei cia kuria gwa Itonyere thegi muno makiria no igwa andu anyere rimwe mega atimia acia ni magukite na nginya iheo atimia acia ni ega muno Evelyn Egushu ni ndakuona thank you muno na mundu gwitwo Bribri kiumaga itheka ndaitheka rito uria kuni hoto tamo ni rito tamo kwa kihinde ni no itigie ni mitero Bribri thank you muno makiria good morning professor githire nonsense gekuo keke hukuria musi hanini Naivasha twarahuka twisete kwa jarahure teacher Faith wa Joy ekuria Naivasha teacher Ann wa Manera primary na my teacher Monica haria mutonyora magumu by the way Kenya begeithie ciana iria ciukagira tene tondu riu cigukuru igicoka thukuru wiki ino ciana ciothe ni ndamugeithia mimi amsalimia sana mukiharina nigetha mukorwo mugicoka thukuru na muri agoro na reke inde mwire twana tutu mwathani ni amwendete muno na ni ati rucio rwaku ni rukwagirira gukira umuthi thiu thome na wihoke mwathani kio gitari na mwathani no tuhukoguo wikire kio na wihoke mwathani na maundu ni mekwagira kahuthu wa chapo na roja wa nyama nao ni marahuke ni mwarahurwo inyue mwarahurwo imiri hector ni ndenda gutiga mucene muingi tondu ni no ngiarie nginya thaa 8 ni tondu Kimani wa Kimani hana ndingenda aume na ikuru ya Sokioro uguo ni amenyo nake atumia no metwa atimia ini tiketoba tuthimwe no turatherera na nigetha nyeza Kimani wa Kimani tumrike cia gatheti ni tondu ndona mambo bado kumeshikana kidogo wacha twende pande nyingine.
ngatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitwe ni roringi ari othe ratwamukira ukire guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri o gukuririkania bi haria hakwagiriire na ndugeciria undungi twina Kimani wa Kimani kuma kuria mucie munene wa Nyaikuru na niwe tugukorwo tugitithania nake thiini wa ikereka riri tukimenya Nyaikuru kwa hana Kim Nyaikuru ni kuhoreru ndakena muno ni kunjeta studio cia Kameme ngakigeithia mwiroreri handu hothe ari thiini wa bururi witu ona aria maratwirora meja wa bururi kuria Naikuru ri ndeto cia hanana na ingi ndironire ikerio ni Rigathi wa Gachagua ni ndiracerete mwena wa Mau Narok na ndiracemania na njamba gwitwo Gaceru na njira ngugeithie na nginyie ngeithi kuri andu othe a Mzee wa Nyama ni uri mwita studio atwire gwetirwo Mzee wa Nyama ni undu wake kuria Mau Narok ri ndiracemania na atongoria umwe gwitwo Kuria Kabogo na ti governor wa Kiambu Phyllis na mundu gwitwo Madam Mary maikarite handu keheri-ini magicira uhoro wa muturire ya ciana ciao tondu ni magomeirwo ni ndawa cia kurebia uria twerirwo ni Rigathi wa Gachagua maundu maria arwaga namo riu ni manjetie gukurumana ningi magacoka muno ucio wa Mau ni wiheire ciana icio na undu uria uramakirie muno no uratumakia turi ithuothe ni ati aciari amwe nio dealers na marenderia ciana iria ndawa cigatuika tugege riu kariga atiriri aikorwo aria mari kuo ni mathurite ambunge tugege ri nao andu magituo tugege mageka atia ruciru turuhana uhoro ucio ugakorwo wina ruo ruingi muno na andu acio Mau Narok makwa magikia mugambo kwi thirikari kwi makanitha ona kwi andu a wendi mwega makotuko tukiariria ciana iria tuone kana tukuhonokia generation iyo makwa magikiuria hindi ria kwari na kazi mutani ni makoragwo men engaged makiuria kugie na ni twere tondu guko kazi musituni makihanda mite mititu bagikana kaundu ka no tutire twakiona uhoro ucio kianjiriria tugagithaithana gwi thirikari ikanjie kindu ta food for work for food program andu acio makwa men engaged nigetha matigane na uhoro wa ndawa cia kurebia no nake mundu gitoma na Bekuria Bahati agikorwo akitwira atiriri ni tuhoe na hinya na tuthie na mbere na guturia maru maitu tondu Jehova ni agutuigua akorwo agithagathagite mahoya marari manene muno kuria mwena wa Bahati Stadium kuria mwena wa Friday andu magikorwo tugikihoya na njira njega na tukwihoka Ngai wa muonia tuiguite na no guthi na mbere na kuhingia mahoya macio Ngai kurehera ngeithi cia mundu gwitwo Pastor Peter Ndungu na Apostle Kiama mwena uria wa Naikuru majira ndakinya studio ri gukinyeria icio nimesalimika sana tunashukuru sana na wote aria memi othe mokiraga rucini magatwirorera tumiraga tutiaga kaundu kau no kabisa ni tondu ni gutwenda tu ni wendo menaguo munene muno tondu nyamu ici nacio ceceni katare nyingi ta muthanga wa iria ndogakora kundu kungitikuothe twendetwo ni rodiro na president witu athie kuria China akorire na mundu retwo Chao aramwira we uroka kuhoya mbeca na bururi waku ti guthina uthinite akimwira horia microphone horie kamera oi wakie uthondeke thitima mambo leke gwire hawa mathire ndora ndeto ici na nĩ cie ngathĩti-inĩ ici tuguciaria nĩ tondu ndeto ici nĩ yathiri tuhite kidogo tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti na ndirikanie mũndũ ũgwĩtwo Bara Maarimũ atirĩrĩ atige kwĩra a Kenya amwe atĩ ti a Kenya tondu nake ti Mũkenya gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Natembeya ndonire handũ amũcokeria mĩario ĩtarĩ mĩega na nakĩmwĩra we ona ti Mũkenya ĩyo nĩ mĩario tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo ihinda-inĩ rĩrĩ Bara Maarimũ Waikana ni arega kuga no orage Gen Z 5,000 na ndatwarwo kundu na erega utuhuka miario miru muno mena president koguo nikionereria kia bad leadership very bad acio ti andu tungikorwo tukimabatara thiini wa bũrũri wa Kenya na no tumwire na Natembeya ni mundu rutite wira mwega muno na wira wake ni urakioneka no uria giikaranagia na andu ona we ndoragire Gen Z no Bara Maarimũ ni erutĩire akauga ni no njorage 5,000 angenekerwo nake Ngai no ndangeneo ni miario miuru muno nitugire thiro Ngai ya people ngetha tumurike ngathĩti tukwanje na ngathĩti ya people ndire karata dikana bae mwene ndiro na karĩti ahura nitũmĩthuthi he njamba ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrehe hotani nitũthi he Sawe rĩu na Sawe Sebastian na Sawe Sebastian Sawe na Tawe ni ratwarana ina wika undu Sawe ri ni ũrakorirwo akĩrirũkia Vendra
ya bururi wa Kenya kuria thini wa London Marathon areting'ũrĩtie mũno na nĩ waririkana ona Kipchoge marakĩrĩ hamwe no Kipchoge agĩteng'era na agĩtongoria ndagĩka irarĩ ho gũkinya cia mũico 30 aragĩkorwo akĩonio rũkũngũ na Sawe agagĩkorwo agĩkuua bendera na akĩonania umahiri wa Kenya kuria thĩinĩ wa London Marathon Kipchoge nĩ atigirwo mũno tondũ ona arĩa ekirie wa gatandatũ nĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Tawe gũkorwo akĩcindana na mũndũ gwĩtwo Kiprimo Sawe aragĩkorwo agĩkĩmera ikarai na hau thutha na niĩ ndĩkĩmũtongorie nĩ kũratuĩka ararĩkirie ihenya rĩu na ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 2 na sekunde 28 na nĩ wega tondũ rĩu rĩ na tiga rĩu nĩ harĩa tũranagia maũndũ ma ũkabira ateti matũheire mũno rĩ tarĩu mũndũ ũyũ arirũkia bendera rĩ nĩ gĩkeno kũrĩ bũrũri wothe wa Kenya na tũtiũranagia hĩndĩ ĩyo tũkorania atĩ Sawe rĩ aumĩte kwanyu kana aumĩte gwitũ tugaga Mũkenya rĩ Mũkenya ũrĩa nĩ arirũkirie gĩkeno kĩnene mũno kũrĩa thĩinĩ wa London Marathon gwakinya nĩ ũtetire twanjagia kuga tigana na ũcio ti witũ muonaga nakũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitana wega na ndĩrakenire ona nĩ gũkorwo ngĩona nginya atongoria arĩa marĩ ho kabere no maratũririkania tũthi na mbere na kwendana na kũnyitana nĩ wega mũno makĩria yarĩ kwarĩ mwena marathon na nĩ akĩigua nĩthuĩ tũrakiumire tũrĩ ahotani kũu tũpambanĩte mũno kũburuga na nĩ thengio mũno makĩria tũtigane nacio rĩu celebration tũmũrĩke rĩu no real tondũ it is what is happening na nĩ ũndũ wa happen rĩu marĩa makĩhapenaga mũthenya nĩ mũndũ tũke tũmũrĩke very good CBC crisis over labs shortage rĩu maana nĩ ciĩtagwo real issues maũndũ marĩa rĩu matũringaga ũkaga gwĩtĩkia ũrona na tũgakĩrwo atĩ kũringana na riboti ĩronania atĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo mathukuru matirĩ na mbeca lack of cash ona to mbeca ciki kũratuĩka nginya laboratories rĩ matirĩ nĩ kũratuĩka nĩ kũraga laboratory cia kinya 1,600 no me CBC rĩu nĩ ya maũndũ macio nĩguo na nĩkĩo tũgire tũcenjie maũndũ megiĩ mũthomere na nĩgetha tũrehe maũndũ marĩa andũ marĩhota mathomo ma CBC nĩ mathomo nĩ ta kuga nĩ twacenjia tene twathomaga tũkandĩkwo mawabici nĩguo no tũrahota gwĩka maũndũ practical tũrathoma atĩ no ũthi wĩrutĩre kawĩra kau tũrathoma ũndũ tũrona nginya na maitho nĩ kĩndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra no nĩ atĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre nĩ kũrabatara mũkomwe na laboratory cia bata especially gwakinya nĩ mathomo ma science technology engineering na mathabu no rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ thukuru nyingĩ itirĩ na laboratory icio ona ingĩ igakorwo citirĩ na space cia gũkorwo igĩthomerwo nĩ arutwo acio arĩa mũigana wao no ũrathiĩ ũgĩthiaga na mbere na kuongerereka kũngĩ gwatuĩka nginya arimũ na distribution ya arimũ acio onayo ndĩrĩrekĩka na njĩra ĩgwete ũũ atĩ arutwo mena arimũ a kũmaigana kũmathomithia Dona limited access to electricity kwena kũndũ kwĩna ũnyihu wa thitima ona kũngĩ internet gũtirĩ na ndeto ĩno ĩkarehe one of the iremithia ĩkaremithia ũhoro wa research na ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa CBC ũgakorwo ũtarĩ mũkinyanĩru ũrĩa kwagĩrĩire ona ũgakorwo rĩrĩ ndũmĩrĩri ya ũrĩa gũgũkorwo gwĩtacũkio kuma grade 9 kũingĩra grade 10 rĩ ũgakorwo ndũmĩrĩri ĩyo ndĩrĩ yakinyĩra andũ othe matirĩ mana create awareness gũkĩmenyeke atĩrĩrĩ Ministry of Education na NEC mena mĩtaratara ĩrĩkũ igeranio irĩkagwo atĩa warĩkia gwĩka igeranio rĩ nĩ ũkorwo na ũhoro wa gũthura na kana kũgrade arutwo acio nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cukuru nene kana universities gwakĩriga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũragĩa mĩtaratara ĩno ndĩrĩ ĩramenyeka wega na rũhonge rwa gĩthomo nĩruo Ministry of Education na NEC magakorwo magĩthaithwo matwĩre wazi atĩ grading system ĩrĩa makahũthĩra ĩhana atĩa na arutwo megũkorwo magĩthiĩ university na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha magĩkorwo makĩgĩa na career choices ciao ndĩrona kĩndũ kĩretwo financial constraints nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa maratuĩka makoretwo marĩ kĩnji mũtĩ harĩ mũtaratara wa mathomo na stakeholders magagĩkorwo magĩkĩonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa mũciari akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũkuithio mũrigo nĩ tondũ nginya disbursement ĩkoretwo ĩgĩkĩka ũrĩa gũkĩagĩrĩra gũtuĩka thirikari yakiugire nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gwetha njĩra
iria cikinyanĩire cia gũtigĩrĩra mbeca icio nĩ ciakinya mathukuru na njĩra ĩrĩa na maina kĩhumo twĩo hau rĩ nĩtwaigua twĩũria na tũmoria atĩrĩrĩ cukuru iria nacio ciarĩ cia ngungo iria ciakoragwo kĩhingo iria ciakoragwo na kĩhingo na ona ti kĩhingo nĩ kĩbaũ gĩkahũrĩrwo mũtĩ-inĩ atĩ haha hena cukuru na haha thĩinĩ hena cukuru na hatirĩ cukuru wĩho nĩgetha tukĩrwo atĩ thukuru imwe nĩ iraga mbeca cia kũigana rĩ tukĩrwo kana icio nĩ ciatigire kũheo mbeca tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka gũtwĩra aca ona tũtirĩ tuona maabitha ma gĩthomo magĩthiĩ kũhinga thukuru icio tutirĩ tuona maũndũ macio magĩtũkinyĩra matũ-inĩ ona maitho-inĩ na ũguo Maria nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo na njĩra nene ĩgemainie na mathomo ma CBC nĩgetha tũtikauge nĩ tũracenjirie mũtaratara wa gĩthomo no tũthiĩ he mũtaratara ũrĩa ũtangĩteithia ciana nĩ tondũ kĩrĩa rĩngĩ tũramerĩra tũtingĩhota kũmanengereria nĩguo ũguo nĩ twĩbatie na horo igĩ capitation mbeca ici nĩ ibatie gũkorwo ikĩarĩrĩrio mũno na thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩre tũkorwo tũkĩmũrĩka nginya ndĩcũgĩgucia ndamio thĩinĩ wa Daily Nation kũragĩtuĩka treasury nĩ maragĩbanga nĩgetha magĩkinyanĩrie mendekithia ma gĩthomo ma gũkorwo magĩka capitation ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũkwĩhoka nĩ maragia mũno nĩkĩo ngwĩciria president wa Vietnam arakĩrehete ũrũrũ ũguo tuga nĩ twaragia mũno no hagwĩka nĩ tũkoragwo twĩ thutha hanini tũkorwo tũgĩkururia magũrũ na nĩ twĩranagĩra mũno na mwe mũgĩkũyũ nĩ ateng'eria hau akiuga kwĩrĩrwo tikuo kũnengerwo tũmũrĩke mũndũ gwĩtwo Mũrkomen hau kĩanda Mũrkomen haha kĩanda nĩ ekũnegena mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Kalonzo wa Musyoka Kalonzo ndũkĩũĩ nĩ augire nĩwe opposition nake akoretwo mwena mũndũ gwĩtwo Rigiji magĩthiĩ bakĩmũrĩka thirikari bũro kabisa na mũndũ gwĩtwo cabinet secretary wa kũrĩa kwa interior Kipchumba Mũrkomen nĩ arakorirwo akĩra Kalonzo Musyoka we oka thirikari nĩ ũtũrehere meciria macio maku nĩgetha tũhote gũthondeka bũrũri ũyũ makĩria ciugo icio araciarire hĩndĩ yarĩ mwena ũrĩa wa Machakos kũrĩa arakoragwo akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ ũigithayũ ũrĩa ũhetwo rĩtwa jukwaa la usalama no nĩ arakorirwo agĩcemania na deputy governor wa mwena ũcio wa Machakos ũrĩa ũramwĩrire gũkũ rwa Eastern rĩ kai gũkũ Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũgakorwo akĩoya kura ciothe ũguo inyuĩ na president mwĩbange tondũ gũkũ nĩ gwa Kalonzo Musyoka nĩ mũcemanio ũrakoretwo ũceretwo nginya nĩ mũndũ gwĩtwo governor wa gwĩtwo Wavinya Ndeti na Mũrkomen yakwa agĩcambũrĩra Kalonzo Musyoka na namwĩra angĩkorwo we nĩ ũkoragwo na mendekithia mangĩhota gũtongoria thirikari rĩ ndũmarehe thirikari nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ tayarĩ nĩ tũthondekete thirikari ya broad based na makĩararamia na no tũmĩararamie onawe ũgĩe na gaturwa ho ũtũheage mataro kana mawaitha getha tũngĩhote gũtindĩka thirikari hamwe nĩ arakoretwo agĩikia mĩario nginya ĩngĩ ndĩronire ta ĩkũhutia mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere ndĩrakorirwo akiuga ĩhĩ nĩ mũraria mũno na mũrakorirwo mauma ũtongoria-inĩ oro rĩu na ũtongoria wanyu tũtinona wagacĩra tũtikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda gũtwĩra no ndĩronire ta nĩ tahutirio hanini hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa hau kabere Uhuru Muigai Kenyatta arakorirwo akĩra mbeũ njĩthĩ tigai gũkomera matũ ũkirai bũrũri ũyũ nĩ wanyu na to bũrũri arakorirwo akĩarĩria bara nzima la Afrika yothe akorwo akĩra mbeũ njĩthĩ ũkirai arahũkai ũndũ ũrĩa ũramakia na ũratũma rĩu he maũndũ mangĩ mekĩka ũkaigua tongetheka tondũ president former ndaraharĩrĩria ũhoro wa Kenya aca no rĩu ateti a Kenya especially a Kenya Kwanza rĩu mararirikanire ũhoro wa Gen Z mareciria president Uhuru Muigai Kenyatta ũcio ũgereketie kũritaya aragia ũhoro wa Gen Z aeraga Afrika yothe tondũ oni magĩthire na mbere na gũkũra rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yarahũke mũndũ na guoya rĩ onaga nĩ tene mũciĩ tondũ nĩ tũgĩkorwo ithuĩ gũtiarĩ na thitima cioka tũrĩ agima nĩguo he kĩndũ twetaga igĩthukĩrĩ ũngĩathire tukũ hĩndĩ ya mweri ona ta hena mũndũ nĩguo ona mũndũ njihithie harĩa na nĩ gĩthu gĩkĩharwo ũrohĩtio korwo na tũmathangũ tũkũinaina hanini nĩ ambia gũka ũguo nĩguo thirikari yana tondũ ta rĩu Uhuru aria ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ma Africa yothe na ona to Africa nĩ thĩ yothe tondũ of course kana young people nĩo rũciũ rwa bũrũri ĩni no ngĩkora ũingĩ wao rĩ rĩu nĩ ũkinyire gĩcunjĩ kĩa 60-60 ũguo nĩ andũ mena itanya inene mũno thĩinĩ wa waki wa bũrũri ũguo hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo agĩikia rĩtana rĩu na rĩrakoretwo ĩkĩiyũkio wega kũrĩa gwitũ Naikuru nĩ Gen Z ũgwĩtwo Reuben Kamau thĩinĩ wa Nakuru Town East na arakorwo akĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tũkĩrei ona ithuĩ tuoe ibandĩ na tuoe kura getha twĩthagathage no nginya andũ mbeũ njĩthĩ mamenye no magũka bũrũri ũyũ ningĩ ũrĩa wĩna mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ gũkora ta ithuĩ tũkĩrei ithuĩ nĩ twĩna hinya wa gũka bũrũri ũyũ akĩrĩguo no rĩu ona to gũthuranaga
onao marugame iturwa citiganite mathurwo to nigetha make ninge haria metha-ini maundu mao makiariririo ri magaikagia muhwa aya tugithii na mbere na kumurika maria mekirwo ritu thini wa ngatheti-ini citu tuhiuke haria karatathi-ini ka namba 2 ni tondu o maoma ni ati ciana ni ikoretwo cikiri na thina mundu witwo Kimani wa Kimani na riu kwina campaign ikoretwo igithie na mbere ya uria andu mangigeria kurigiriria na gwetha kihonia gia child abuse ni tondu hena maundu maria turerwo by the way mangetheire ciana kana ciana ikoretwo ikinyamario namo na ni kurendwo we wi muciari ona nginya airitu aria twitaga tata aria maikaraga na ciana niguo makorwo makimenya risk iria ikurire ciana maitho kuma online nginya kuria thini wa micini itu ni kuora kora nenda-ini hena ruhonge rumwe rureta Teredes Homes ura kuria Netherlands ni rukite thini wa bururi wa Kenya ruteithanie na aciari ona caregivers nigetha marore niki hihi ciana irerorera hindi ria ciraingira nenda-ini to ni kuratuika kwina maundu marathi na mbere ku ni marakuo mbica ciao imwe cia urathoni na cia njaga ciao na magakorwo amwe nginya makimakio ni aria marakorwo magimetia mbica icio nange makorwo magisambaza mbica icio o matari na rutha rwa aria mamanengerire ni kuratuika ehe ona kuri ona mbica ona video irakorwo ci online cirakorwo igithukia ciana meciria ona ingigakorwo cikigia na kimako kinene na ngikieha especially methukia na makaigua aciari ao no makorwo makimapanish kana makimarunga ona angi magakorwo magiciria hihi muciari amenya kiria ngwirораgira ri ekuni jaji atia kana ekunjoya atia ugakora riu ciana ni irakorwo ciena kigiriko no istirakorwo ikiuga riu gwakorwo ruhonge ru ni rurukite na rugoka na ndumiriri retwo also online ta kuga ona ni ndikiri online ni tumenye niki ciana cirerorera nenda-ini no ugatuika atiriri hena thina umwe ciana ici ciorio ri ruhonge gicunji gia kinyo 38 hari 100 ri ndikirakorwo gikirwa aciari aitu matiui uhoro wa internet ona matiui kuhuthira digital platforms riu gwaikora murutwo ria handu ha kana mwana uria athia akahowe muciari ekirira arathi kuhoya peers ake kana aria maria arika rimwe na haha ri na no guongerera njugio na muno ti kumenya mataramenya no ni ati na ithui ni twetuire busy muno niguo tondu ni gukora muciari ndirenda kumenya mwana wake ni ati arerore ni aramuona thimu-ini na akona agitheka ona akona akihithahitha no ndarenda kumenya niki giki mwana ahingirite nenda kwenjera amenye atiriri mwana tondu oya thimu oya computer oya laptop athia akeheri-ini na ndongiuga kwina mundu kundanginyuria ni maundu mariku maya arathi na areka ehithite ni turia ciari tunyanyihie thimu niguo ni tondu hingo ciothe twikoraga turi thimu-ini ithu twahikire ni twahikeire thimu ona ukoraga nyumba waingira ri tiga uria uraruga riko yangi othe mako thimu-ini na hindi uraruga ni ndira kwirete go tata imu iritu wa wira koguo mutumia haria muthuria haria kila mundu na maundu na thimu yake tondu ndengirie TikTok ati riu ndikauma TikTok no na mukona ta muigananire ati nginya mwana ri kira rerorera no kiega ndwambite guthuthuria ona ni tondu ona ithuĩ ri no ithuĩ tutumaga tu expose aga ciana maundu-ini maya tondu riu ri wakorwo ukiona ni mwana na ndurona tari undu munene you know next time mwana oya thimu yo kana ringi ni ukuhingura nenda fulani no kamutigira mutambo hau waingira laptop-ini kiria aratungana nakio ri gigakorwo ni kia kumuthukia meciria no wega tumenya kuratuika atiriri over 300 million children makoretwo mari victim ya online sexual exploitation and abuse in the past year alone. No iwe turari horo wigie mwaka tatu muguo 2024 you know andu makiria ma milioni 300 ciana to turari horo wigie the other na tariu Kenya turerwo ati ni kwari na report ya cases 46,000 andu 46,000 ni maripotete gukorwo makihotomio kana magithukio meciria na njira yo ya sextortion na niwe gaturure guo ciari tutikahuthie ndeto ino nigetha tutigagite ciana citu kwina ona ni kuratuika atiriri amwe ni mahenagiririo na mbeca makerwo ni twana tugekerwo inyu mwatutumira mbica cianyu ri na ni mbica cia urathoni ni mbica cia njaga cia noi ati ni tukumuhe mbeca ukakora ciana ikihenererio na njira ya muthemba ta ucio niwega kila mundu anyite itemi riake
haria kianda mundu gwitwo Dr. Amothi ndwakimwona Amothi ni uria twari nake hindi ya covid na riu ni araruta muhoge na akaruta mugambo akauga atiriri kuri ona thina ukite kwina kihoma gikuo gitatuika kihana covid tondu mundu ni araruta kimira kiingi ni uraturwo ni githuri ona ni urakorwo ugikorora kana gwathimura ona ningi ugakorwo wina urugari muingi ugakorwo ugiita thithino ona hihi wagia na heo ukagia nayo makiria kuhota muno nakauga atiriri mundu wina kihoma gikiri ndagakire no akorwo akenyua mai mahiu agaikara ena urugari akehumba nguo ciina hinya kana ciina urito na urugari na hindi ria angenyitwo ni homa eno ethe ndagitari na ihenya tondu yaikara mwiri ni ratuika pneumonia na kuratuika dalili cia kihoma gikiri ni kuhaya muno niguo kana gucinisi ti kuhaya niguo kuhaya gwathimura na kuhaya tondu coughing na riu ni kuhaya koguo ni gwathimura horo kuhaya muno niguo kimira kingi toguo akorwo kiuga chest pains ukaigua githurine koguo yani dalili cia kihoma gikiri no ta iria ciari cia covid horo igie nginya mundu ukorwo agithithi na horo igie kuinaina na uguo nikio kurerwo o mundu waigwa ina kadalita gaka tengera nginya thibitari na medicine nayo kerwo ikorwo ikiri maitho na mutaaramu ucio gwitwo ndagitari Githaeri tondu ni mutaaramu wa miti ni dawa ni athondekaga andu na dawa cia miti no arera thirikari ithie na mbere na kunyita baru aria mathondekanaga na dawa cia miti amu ni ikoretwo ciina uteithio munene kuma hindi iyo ya covid-19 ni arakorwo akiuga atiriri ati mirimu ino ya kihoma gikiri ikana flu related ni koretwo ikigumira andu aingi muno ati o mwaka ni koragwo ikikuwa kana ikoraga andu makinya o 290 o gukinya 650 o mwaka na gugatuika ciana iria ciethe wa miaka 5 ri ni cikoragwo ikigumirwo ni ndeto ino makiria na iratuika homa ino irarehwo ni virus ciretwo influenza iria cigayukanitio maita mana hari A, B, C na D. Na ni wega mundu akorwo agikirora niguo makiria na nigetha tondu ri ugima ucio wa mwiri niguo tumaga uroke no thi hari urathi ndenda tumurike karatathi ka namba 5 tutanara mundu uyu ukiria online fraud uyu ri twabe tumurike no state twero horo igithirikari ru ni arahukite ni ambiririe gwika kiru kiretwo crackdown ni aje kurwa na andu a betting firms na nigetha makorwo makihonokia mbeu njithi aria mathiete na mbere na gutubokerera thiini wa mutugo uyu tondu ni mutugo urahutia muno makiria andu a ukorwo wa maybe gatakati 16 to 24 years niguo ni marakorwo mari addicted na mauru ma kuratuika maratindo casino ine magatinda gambling sites wira ono gutha na gutunywo besha angi ugakora nginya ciana ni ireita ci tondu cikiingirire mithako ine yo nderite muciari wake agoka agite besha angi ni marahenererio no gagituika atiriri gutire wena hinya gukira uri ungi tondu nacio ito iria iratuma makorwo magithaka mithako eno ri cirio na wara wacio wa gukumakururia kuria nikuo kuragituika director general David Mugonyi ni aheanite mukana na kauga ati ndeto ni gukorwo ikirorwo makiria na site iria igukorwo igithaka mithako ni gukorwo ikihingithio especially iria itagukorwo ikinyaniire ikiro ona cio honge cia umemerekia wa uhoro ri TV stations na radio stations cigatuika ni ikororwo license ciao angikorwo ni maraguthi na mbere na ku advertise mithako yo ya betting ni karatathi kari thiini wa namba 5 ndona akorino maria kuria kwanyu mundu gwitwo Maina wa Kihumo gia kurino ri tuthi karatathi ka namba 3 ri ni kuria mwena wa Murang'a kuria Murang'a ri ndaigua ni kuria Kangema itura rietwo Ihiga-ini kuratuika kuona nikuo kwina mawatho mawatho makoretwo makiandikwo ni akorino makinya 6 mahetwo hinya ucio kana ugi ucio ni roho mutheru ni kuratuika mundu wetagwo mwanake wetagwo Thuo atigeirwo ndomereri iyo kana scroll ni marua maria mandikitwo na mena mawatho macio ni ithe gwaituika ni mandikitwo ni mundu gwetwo Henry Maina Isaya Kagwanja Erastus Wari Joseph Ng'ang'a John Mang'ara ona Samuel Maina gwaituika ndomereri iyo kana ngwataniro ya Korino yanjirie mwaka wa 1930
Ni miaka mingi mitu. Ngoratuika atiri ni magithondekire temple haria mawatho macio makoragwo maigitwo na ni handu hatheru na hathingu. Kuma ndumiriri yokete na mundu umite kuria Mombatha agikorana na mundu wetagwo Maina niwe ithe wa mundu gwitwo Thuo na niho amaheire ndumiriri ona magituika akwandika mawatho macio. Nake Thuo ni akoretwo akimagaciria muno ati tondu haria mandikirwo ni marataruka akimathamia handu hangi hegega na ndumiriri yo ni iratanyo ati ni gukorwo ikimenyithio andu a ngwataniro ciothe to cia kurino tondu ni mawatho maumanite na Ngai na ni maheanitwo na njira ya iroto na nikio igwa magitwo aroti na anafi. Aya ne ndeto ya kurino ni njega muno na andu age mwe ndacerete na hamuranga ndirikari muranga eriko no tikagema na kuni ndakorire gwiciria ndiwika no makirio rijete ndio tondu hari nyumba ingi yao na igagwo mathanio tamaya na hinguragwo ni maratuika ni makinyire handu makiumukana makigayukana no ni marathaithwo muno ni mundu gwitwo Thuo na ari angi no magie na ngwataniro ya hamwe makiria na ndirakorwo ngiona mundu ona mukurino wa kuria gwitwo na ikuru gwitwo Isakari ndarakihinguraga ni marakorwo magikigirira ihiga ria muthingi kanitha wao maraka kuria mwena wa Girigiri na magicokorwo magicokeria ngatho utongoria wa county ni ukorwo makinyitanira wega thiini wa gukuria kanitha wa Akorino kabisa. Kiheo ni muoyo. Aya, thank you. Tugethi na mbere na tumurike ndeto ingi ndira kuririkania uhoro igie mbeca ndi nacio. Gatagati gasiringi ngiri no ukore ngiri 10 no ukore nginya ngiri 500 kuhituka *283 hash *283 hash gatagati gasiringi 79 ngiri imwe urabatara gwikira box gucagura box imwe ari ithathatu nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira mbeca ingi kinya ngiri 500 niguo thukira *283 hash gatagati gasiringi 79 ngiri imwe box icio toni ithathatu cagura imwe igirira kiria ukwenda na weterere mbeca ni amu no wone mbeca onawe igikugegie wona kiundu gigukarita bathi gatuga kiundu yukweta bathi tuthira mbere na kumurika cigie ngatheti-ini citu na turamurika maundu maria makoretwo magigithie na mbere na ndirenda twambe tukigarurire oro hanini na ikuci ya vitha borithi kuruta moni ciraingĩha muno muno ngithikara tathika namba 14 ni urona hena vitha wa borithi urakorirwo akiruta moyo kule mwena wa Kakamega na ne kuruta arerutire moyo ni tondu wa domestic issues maundu ma mission marehete maingihire muno ni mathina maria mari ku bururi-ini na niko turauga andu mathina mbe na kuhoya tondu Ngai ye hinya agikorwo utongoria wa bururi ndugutuigwa Ngai ni egutuigwa na nigetha ona ithu tugikunya matu to afitha wa borithi kuratuika ni gucuria arecuririe na arecuririe ta 100 meters from the station yani kuma haria areiteire na haria station ireta mita 100 na kuragituika oguo tuiga ni maundu ma kimuci na mici yero ni ndogo Ngai arogituteithia nigetha mundu gwake ukigie thayo na ni mara uraga tondu no akiona ona kuria Wajia kuria Marsabit ario mu borithi ungi nake gwitwo Okebegoya David Okebegoya nake kwi pro ithathatu ri onake no ecuririe na to kwicuria ni oragire nginya ciana ciake ithatu ona ningi nake agikiruta muoyo kuratuika maabitha makinya 60 ni makuite na njira ya kwiruta muoyo 60 na kuratuika muno ni due to stress ni stress na maundu megie nginya kimbeca na pressure ya kuria mawira-ini ni uhoro wina uritu muno ni mekwenda kwaririo ni mekwenda kugia na some counseling tondu murimu wa meciria ni ukireire andu aingi to borithi maria iki na nikio ukuona matauni ni mekwenda makorwo macetete ya side to wanja taru kuria Jivanji Garden na kuria kungi handu mundu angithie kuhurukia meciria agakihutha huthirwo meciria atanagicoka gukora ciana na mutumia mucie tuthi no gatheti Daily Nation tathika namba imwe na to borithi toga mundu wothe ni arorwo andu othe ni marorane nginya kimuci niguo na nigetha tugitire rucio rwito no arerirwo na werera niguo na nwarorirwo na erora aciangi gatheti ya Daily Nation kana tathika namba imwe ni twaria cigie mwanake ogwitwo Sawe Sebastian ni twakorwo tukiaria horo wake arakorwo akijukia vendera ya Kenya kuria thiini wa Red Martin na arakorwo agigituika
muhotani tuli hau reke tuthi haria rugongo ni tondu raigua kwina 5 billion a day dead stress for Ruto ati bururi uyu mathire maria wega baba yao murakomba o muthenya murakomba mugikomba ngiri kana mwina thire mufati ukorwo mukiriha bilioni 5 o muthenya. Kenya will this year pay 1.8 trillion 1.8 trillion thini wa mwaka umwe na tukero na ino ni turoni over half of the country's budget. Hari mbeca iria tukoragwo tukiuga ni cia bururi cia uthii wa na mbere makiria ma nuthu yacio ni ngombo ni tukoragwo tukihuthira kuriha mathiri na tugakirwo unita tondu tukuria kwa IMF ri ni tugukorwo tukiriha niguo ni tuthiite nginya kuria world thini wa World Bank na uguo ni kuga thaici ati turerwo President William Ruto aragerera gacira gaceke kati kumuga title nitakinyangite mukanda na ucuritio handu mite iguru iri riu arakinyanga na twara na tondu kurathi uu ri ni he muthuri ndumagirira muno wetagwo Ephraim Njaga. Ephraim Njaga ni aratwirire ni twagirwo ni ku define public debt to kugaga twina thire ati wa bururi public debt ino ri niri ku tondu kurakombwo ati angikorwo twakinyire ceiling ni tukinyite muisho wa haria twagwo nduko tugikomba. But you see bunge ni acenjirie watho uyu na he andu mokire magicenjia maundu tondu menyete ne twekirite ceiling do you can 9 trillion kana shigana no twathiire bunge ri tugicenjia mukombere ati turikomba kurigana na utonga wa bururi na riu utonga uyu ri nigo ndirakorire nyamu ici metaga pending bills tau mwina wake humo ni okane atuthondekera kindu kuria kaunti itu ya Naikuru na ndarihitwo uguo igakorwo ci pending bill no enda turatarate thire wa bururi ri tutitaraga thire wa maina wake humo riu ngona handu hau ni hena mwanya tondu thire wa mundu ri no uyu wa IMF ri othe ni thire na niturerwo ria mathiri makoretwo mathiite na mbere turerwo Moi wa Kibaki atutigire 1.9 trillion Uhuru wa Kenyatta aroka aratutigire 8.6 trillion na mundu gwetwo William Ruto nake so far ona tari arathi ena ni aringithitie 11 trillion ungirora maundu ri nima mundu gwetwo Uhuru ri ni hatutigire thire munene ti munini na tondu riu tungiuga ati ni ta kuma 2 trillion tuthie 8 ri ni ta trillion 6 point something niguo no nake William Ruto tondu Uhuru no tumuheire tumubese na miaka yo 10 niguo William Ruto thini wa miaka yo miaka iri yathi na mieri iganona aturuta from 8.6 trillion yathi 11 trillion atutwara nginya 11 trillion no ndurura makania muno maina wake humuri ni ati haria ya ahau kabereri ni turona kiria mekire na ngombo ici no thirikari ino ya Kenya Kwanza ri ni marakiuga magekwo judgment 2027 ye no ni twagwo ni gukorwo tukiona makinya maria tukinyukitie na project iria tukoretwo tukiri nacio nigetha tukona hario handu turagithie no ndiraiguire Rigathi wa Gachagua akiuga muthenya wa hwaĩ ati project nyingi cia thirikari cianjagio na uteti tu yanjiriria mwarikia kwehera hau contractor nake akerwo aume ihenya muno tukiui kana ru cikari hwatia itondu cingigia kabara turihagio ri no tukihote kuriha mathire maria ru bara no ya aitagwo express ri Farafara ndi raigwa mundu complaint on iri haga. Niguo. Mundu aroraga mathina make ma mathai no ria komire. Haria arenda guthie. Ukauma kabara kirihe. Ukona aroga iguru. That is it. Haure na gutie mundu korwo ni maundu ta macio turona magikwo ri no tuigue tugikena. You see the twin ori you know na no wega tondu William Ruto agioka thini wa wathani ni ndigo ni na thina nake to mundu mwathanire wa keri niguo no ni nduraga kiria kiatongoretie William Ruto thini wa campaign yake na ugire tutingithi na mbere na kwenja irima. That is it. Tondu ugire tiriri bururi uyu wi irima tutingithi na mbere na kwenja irima na riu angikorwo thini wa miaka iri Kimani William Ruto ni atukombeire makiria ma trillion igiriri tungiwa 8.6 to 11 ri twari horo igire 2.4 trillion igire gaturumo inya ni atia ciikite you know exactly ni atia ciikite you know pesa cio ri tondu contract igua Lamu ni akite kindu kia hana na Lamu port ni athondeka dam tere ya Thiba dam ni atuthondekera express highway ni tungirona he maundu mareke kai Tereka tuke argument nini ule andu maugaga andu maugaga atiriri Moi wa Kibaki atigire 1.9 niguo
of which is very true. Aha. No nake Uhuru agitiga 8.6. No renda turingithania riu Moi wa Kibaki na William Ruto. Niguo. Moi wa Kibaki in 10 years atutigeire 1.9. In 10 years. In 10 years. Na tukiona ciikite. Niguo. Tobe turuge Uhuru. Aha. William Ruto thini wa miaka 2 na nuthu ni 11 trillion. Turenda kundu tukimainasi cia Uhuru ri, tukimainasi cia Uhuru ri. Ni maita 10 ma Kibaki. Tukimainasi cia Uhuru ri. Turamuhe 2.4. Tucoke he Kibaki 1.9 na 2.4. Koguo ri, you know, aikoro Kibaki na hothe create impact with 10 years. Yes. In 10 years with 1.9. Yes. William Ruto in 2.5 years. Neguo tukiona maendeleo marĩa mekitwo nĩ Kibaki maguo nĩ ukome maita meri mamaria na nindi kona na William Ruto anyway to no president anyway no riu ri tukiarie cia mathiri ri ni tukorwo na equivalent development tondu ni ithuĩ tukari hathiri niguo gutire mundu goka guturiha gutire ona o na gutire mundu goka tondu William Ruto ni amucagurire ni ndikari hathiri no ona wewe marihi-inĩ macio o nginya njiguaga angĩ makiuga ni aheo ihinda no riega tondu ni marakiugire tukamajaji twakinya 2027 tugeka guo namenya mundu ethirikari ni gucoka gukorwo kwira ithi muno Maina wa Kihumo tondu andu maroraga mawira mari orutite. Ruto launches a fake project. Haya one Gachagua roiga former deputy president claims President Ruto akoretwo ati akiruguria tabarĩra cia maigĩrĩra akimenyega ati itigatuika implement na mundu gwitwo Gachagua niwe wakire munini wa William Ruto atana kionio murango na ni araragia kuria mwena wa Nyandarua arakorirwo akiuga atiriri ati President William Ruto ni a cunning politician who will go to any length to achieve what he wants. Ni athuka mundu gwitwo Gachagua na maundu ma ni angiratwiraga nigetha ni angiratwiritwo nake hau kabere no wega ni agitwira tondu aragituika atiriri arari kuria igwa miti mwena wa Nyandarua kanitha wa Catholic na arauga atiriri ati MC wa Boimanire ni amuhurire thimu marikia kwehera site-ini mena President William Ruto na akira president contractor ni ehera ati President Ruto agitheka akimwira uguo niguo guthiaga project cia thirikari ri cianjagiririo kwarikia kuiguithia andu ni irekeka ukehera nake contractor onake mukehera hamwe tareketa thaimo ni njira mathani mathira tarugathini wa The Standard karatathi kana bemwe ati UDA makoretwo makievid tax kiama kiria kirathana na mwene kuga uguo ri ndirona ari mundu munene muno tondu arakoragwo secretary general wa kiama ni mundu gwitwo Cleopas Malala na gwiciria kiuga echoes of war oneno yari echo of war tondu angikorwo kiama kiria kirathana ati nginya kina ghost workers ona gitihota kuriha aruti a wira wega na gitire mitaga taxes na to aya iki ndaiguire gukirwa atiriri ati nginya mithako no ya betting ri ni athondekeirwo kambuni ingi ti KRA yo yaga igoti ria riumaga kuo he mundu kiumbe uthondekete ga kambuni gake kahanaine na KRA o ati no wamukagira ndoco iria irarutwo gwe betting and control na ti mbeca igiri wa atiri kim tobe twita muthenya ni undu wa thaimoni niguo ni ngucoka kuria gwitu na Ikuru tuthii na mbere na mundu gwitwo Harmony Kabogoi guteithiriria andu aria matehotete na gucakana aria maracaka tondu ikuũ nacio ni cingehire muno Maina wa Kihumo o muthenya gwakia ni guku na kuria na ngoria andu aria mena uhoti tocio mathi na mbere na guteithiriria haria mahota amu uyu bururi no wakanire na tondu no witu ri tutie uma na ombe unjethe handu hothe riri ni twithagathagei ni moe ibande nigetha gwakinya ni kuoya kura ri tukioya kura na andu akiri matutigeke jamba itago wa Ngenye ajiraga mutikoyo kura ri mucoke ta kuria Kinangofu ni mwatuthurire Prophet Wanjiru no thiini wa bunge no muthanga rehire thiini wa bunge akiuga ici ni ndawa cia mukingo ni tumenyerere-ini aya turikoragwo tugithura. Asante sana ndakena muno kunjeta studio cia Kameme TV ngicoka na Ikuru ri ndimere atia mageithia muno. Asante sana arori magukumia niguo asante na kim kana kimani wake mariku makora muci wa Nyaikuru ri tucokererie nigetha twambe tuikirie kidogo na nigetha tucokererie na direct twina professional engineer guduga bashie mitambo na gukana mbeca gwithukira *283# katakata ka 317 ngiri imwe box ni ithatha tucagura imwe na nigetha ngunengererie biasi gikinya ngiri 500 gwithukira *283# katakata ka 317 ngiri imwe box icio ni ithatha tucagura imwe giuka ni gukunengereria mbeca na no ukora na ngiri 500 twikirie ndukavashie mitambo.
Kwale TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo